Nĩ mũtino ũcũngĩrĩire magana ma aikari gũtiganĩria mĩhang'o yao ĩtiganĩte na gwĩkinyia haha marĩ na itanya rĩa kwĩnyotora na njohi kuma kĩrori gĩkĩ kĩrĩa kĩgũire na kũhagũka. Nyota ya aikari a ndinareka maume barabara-inĩ harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire amu mambĩrĩirie kwĩgwatĩra o mũndũ cuba yake ya njohi iria makunyuaga ĩmwe thutha wa ĩngĩ gũtakũmakania maranyuĩra barabara-inĩ gatagatĩ. Imetokea ajali ya gari ya Kenya Breweries katika eneo la Westlands kwa roundabout ya Naivas. Hatujui ni nini imesababisha kitu aina hiyo. Nĩ mũtino ũthire na mbere kũgucĩrĩria andũ kuma hakuhĩ na haraya arĩa magwĩkinyagia mothiũ mao makengete nĩ kuona kreti cia njohi ciũrĩte barabara-inĩ kũrĩa o mũndũ agũcaragia kanya ga kwĩgwatĩra njohi ya bure iria amwe ao magũkua nginyagia na mĩhuko. Hii ni miujiza ya Mungu. Au ndio sande siku niko kwa mfuko niangukie vitu kama hizi. Hii ni miujiza ya Mungu. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩire mũhatĩkano wa ngari mwena ũcio kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa matatũ amu andũ magũthia na mbere kwĩyongerera ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire maobitha a borithi gwĩkinya nĩguo gũthararia mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũhingĩte barabara. Muda tu kidogo askari wa trafiki walikuwa wamefika na wakaanza kucontrol umati ambao walikuwa na fujo wa kuweza kuchukua zile pombe ambayo ilikuwa imeharibika. Na mimi mwenyewe kwa kweli kumeshuhudiwa msongamano wa magari kwa masaa matatu hivi na pia kumekuwa na shughuli nyingi zimeweza kusimama za kazi. Igeria rĩa borithi rĩtinakinyanĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mambĩrĩria kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo gũthararia magana ma andũ arĩa magũthiaga na mbere kũnyua amwe ao matakũnyotoka ona thutha wa mathaa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.